Gwakwo kwa irathi njeru cia nathari kaunti-ini ya Kirinyaga ni uguni munene kuri arutwo aria marahatikanagira kirathi-ini kimwe na uguo mathomo mao magakorwo mategutwarithio na mbere na njira njega. Rũhonge rwa gĩthomo rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩo makoretwo magĩtwarithia na mbere tabarĩra ya gwaka irathi njerũ 18 o ũndũ ũmwe na kweruhia ingĩ 59 iria irathũkĩte. Challenges nyingĩ mũno mbere ya twĩtĩtie irathi ici thutha wakwa tondu ciana cia PP1 na PP2 nĩ ciarĩ na challenges nditũ mũno kũndũ ona twaciboire irathi kana hall thĩinĩ wa kanitha sponsor thĩinĩ wa kanitha itũ ya Catholic, na rĩrĩa kanitha mendire kũbũthĩra oro yao nĩ twarigirwo tũgũtwara ciana kũ. Kũringana na gavana wa igũrũ, thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũhũra njeki mathomo ma nathari gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magunĩka na gĩkĩro kĩega kĩa mathomo. Nĩ kũgĩa na ageni kuma wabici ya gavana, Excellency Ani wa Mũmbi wa igũrũ nĩ ũndũ wa gwĩtwĩciria kahinda karĩa twarĩ na thĩna, ciana ciatũraga ihatĩkanĩte karathi-inĩ gatarĩ kega, agĩtwakĩra irathi 2 iria ciĩ haha thutha wakwa, na rĩu kahinda kau twarĩ na ciana 110, ũmũthĩ twĩna ciana 160. Na to gwakwo kwa irathi tu, ĩndĩ wa igũrũ ongereire atĩ ona arutani nĩ marĩkĩtie kwandĩkwo, kũrĩa rĩu kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo na arutani 444. Harĩ matũra marĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ nĩ Kĩũmbu, Mathangauta, Nyamĩndĩ, Gĩkumbo, Kĩorugari, Kagondo, Kĩthiriti na Kutus, kũrĩa arutani matongoretio nĩ Margaret Karanja maugĩte atĩ hau kabere arutwo marethagĩrwo irathi kũndũ kũngĩ kũrĩa maraihũraga kĩrathi-inĩ kĩmwe na angĩ gũthomera irathi-inĩ cia mabati, no rĩu thutha wa irathi ici njerũ gwakwo arutwo megũkorwo na mweke mwega wa gũthoma. Ngiona twatiga mabuku maitũ kũu rĩngĩ tũgakora nĩ moirwo nĩ ciana iria cithomagĩra kũu, na ciana bĩndĩ ona itiarĩ na wendi wa gũka kuo tondũ yakĩrĩ horo nini, nĩ twacukumanaga mũno kuo twĩkuo, no kuma twakĩrwo irathi nĩ Madam Anne wa igũrũ our governor, nĩ twakenire mũno tondũ rĩu ciana nĩ irathoma wega na nĩ tũkoretwo nginya tũkĩ-provide na materials ya kũbũthĩra, mabuku nĩ tũbeagwo, tũkabeo tũramu, tũkabeo nginya ya manila papers na nginya coki. Kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na arutwo a nathari 18,747 na ũguo kuongererwo kwa namba ya arutani nĩ gũkũnyita itemi rĩnene harĩ kũheana gĩthomo gĩkinyanĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.